Nĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani kũrĩa minista mwendekithie ministry-inĩ ya ũrĩmi Mutahi Kagwe gwĩkinyĩtie na kũrĩa hũngirwo ciĩgiĩ ũkinyanĩru wake harĩ kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Send them messages, they will ask your questions. Gĩikaro gĩkĩ gĩatuĩka mũigua wa tene harĩ Kagwe kũrĩa orotirwo gũkorwo akuruhanirio na kũra kwa mabilioni ma mbeca rĩrĩa tungatagata minista wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio ya EACC yekwagira ciringi bilioni 7.8 nĩ ciungumirio bilioni 1.6 ciacio iria ciahuthikire na thogora ya njanjo cia COVID-19. It is believed that you failed to account on the procurement of 1.6 billion worth of vaccines, and it is still a subject of investigation by this House. Ona kuri uguo Kagwe tetera na kuga ndeto ici itirĩ na uma kuona ona uthuthuria wacio ndũrĩ warĩkĩrĩrio nĩ kamĩtĩ cia mbunge agĩtetera na kuga gũtirĩ ciringi ya horokeire mũhuko-inĩ wa karĩa nĩme o wothe. Chairman, did you play politics with the health of Kenyans? While you were the Minister for Health, there was a vaccine which was approved, Sputnik, and you cancelled. The vaccine should not be administered. The vaccine arrived in Kenya with the approval of the government, and it was administered to many people, including the current president. And what happened when the current president, who was the deputy president, took it, is when that regime stopped it. Let us be honest to each other. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe nĩ ũrĩa ministry ũgima wa mwĩrĩ yagũrire nguo cia mwanya cia kũhũthĩkania arigitani ya COVID-19 kana PPE na thogora wa ciringi 900 harĩ ĩmwe yacio, ũndũ ũrĩa Kagwe etĩkĩrire ĩndĩ auga ikinya rĩrĩ rĩakinyanĩrio na thogora ũrĩa wahũthĩkaga ihinda-inĩ rĩu. Money almost begins to take a secondary position when it comes to life and death. At the time that we were buying PPEs at say 9,000 shillings, I said I would like somebody to show me any place where the PPE was selling at less than that price. Kagwe ũrĩa wanĩrĩire ũtonga wake gũkorwo rũgamĩire ciringi milioni 842 endwo ningĩ gũtarĩria harĩa mũrũgamo wake ũrĩ gwakinya nĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme kuona ona rĩrĩa arĩ minister ũgima wa mwĩrĩ arĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩtĩkĩra gũkorwo agagĩtio nĩ tũrĩa nĩme makĩria harĩ ũheani wa tenders na kuonjorithia na thirikari. And we have seen in the past people come into this office, very good looking people like yourself, with very good intentions, but they get swallowed by the cartels. I want to ask you also, do you know what you're getting into? Not only would I expect them to fight me back once you start fighting them, in fact I'm ready for the battle because I know the battle is going to come. Njanjo ya mahiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendekithio kũheo mahiũ ma arĩmi guothe bũrũri-inĩ ndĩnaga kũgwetwo gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ kuona ĩgũkorwo ĩrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa akwĩhokerwo kũrĩanĩrĩre kwaga gũthing'ĩrĩria arĩmi othe kũmĩtĩkĩra ĩndĩ akĩendekithia arĩmi mambe mathomithio mbere ya ũndũ ũyũ kũhanĩka. We have got to be consultative. We have got to make people, we have got to consult people, we have got to consult the owners, we have got to the owners of agriculture, we have got to consider the experts of agriculture. Gĩkĩro nĩ gĩkĩ Kagwe no na nĩ titanya rĩake inene rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehonia na mũigana ũrĩa wagĩrĩire wa irio rĩu akĩhũrĩra ndebe gũkuruhanio kwa mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ. Youth today, Gen Zs, millennials and others are about one thing if they are going to go to business. It's about profit. And what we must begin to philosophize about has got to be how do we put more money in the farmer's pocket. Hadi ni Kameme TV letu rekodi bataru wa Mwagi. Thank you. Have a good day.